Kameme TV. Na gĩtĩo kĩnene ngakũnyita ũgeni hwainĩ ũyũ mwega na ngakĩhoka wĩ gũtindia thayũ nĩ ũkĩrire thayũ na wagĩtindia oro wega. Ngakũnyita ũgeni thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ ma matũra-inĩ tũkĩmenya ũrĩa bũrũri watinda ũkĩgariũra, tũhunguranie nawe. Niĩ nĩ twambe tũmũrĩke mamwe ma marĩa marĩ thĩinĩ wa mohoro-inĩ maitũ. Matemo ma mohoro matũra-inĩ. Thirikari kwĩranĩra gũthũrima werũ mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo nĩguo gũtigĩrĩra mbeca ici nĩ irakinyĩra arũgamĩrĩri a mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Ena ndũgũ na tũirĩtu twa cukuru na kamwe ga tũu ena ndũgũ natuo kena nda ya mĩeri 6. Aikari a wadi ya Gĩthĩga mwena wa Gĩthũngũri kaunti-inĩ ya Kiambu kũrũrũngana na kũhinga ceceni ya borithi ya Gĩthĩga magĩũkĩrĩra maabitha a borithi nĩ ũndũ wa kũmanyamaria handũ ha kũmagitĩra. Na rĩtana rĩa thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka Akenya kũheo ũritũ hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra thigũkũ ya Idul Adha marĩa matabanirio nĩ arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu guothe bũrũri-inĩ. Nĩ mohoro matũra-inĩ, niĩ ngĩkũnyita ũgeni njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, twĩna Nyambura wa Wamũca mwathĩrĩri witũ na njĩra ya ciĩko. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ, thirikari nĩ ĩranĩire gũthũrima mũtaratara wa ũgai wa kĩgĩna kĩa mathomo kana kĩa mahũthĩro ma arutwo nĩguo gũtigĩrĩra mbeca ici nĩ ciakinyĩra arũgamĩrĩri a mathukuru ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire. Akĩaria hĩndĩ ya kũhingũra kĩgomano kĩa arutani anene a thukuru cia sekondarĩ arĩ kaunti-inĩ ya Mombatha, Minista wa gĩthomo Ezekiel Machogu nĩ augĩte thukuru ĩrĩamũkagĩra gĩcunjĩ kĩa 50% kĩa mbeca cia mahũthĩro ma tamu ya mbere, gĩcunjĩ kĩa 30% na gĩcunjĩ kĩa 20% thĩinĩ wa tamu ya kerĩ na tamu ya gatatũ kĩrũmanĩrĩrio. Riboti ĩno tũharĩirio nĩ mwandĩki witũ Ngĩna wa Wandurwa. No kĩa arutani anene a thukuru cia sekondarĩ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere kaunti-inĩ ya Mombatha nĩ kĩingĩrire thikũ ya kerĩ ũmũthĩ, arutani aya makĩarĩrĩria mĩtaratara ya kũgacĩrithia sekta ya gĩthomo na makinya marĩa thirikari ĩbatiĩ gũtacũkia nĩguo gũkinyanĩria kĩhoto kĩa arutwo othe kwamũkĩra gĩthomo. Kĩgomano gĩkĩ gĩkĩingĩra thikũ ya gatatũ mũthenya wa rũciũ, thirikari nĩtanyĩtwo kũheana mwerekera ũkoniĩ ũgai wa kĩgĩna kĩa mahũthĩro ma arutwo, kũrũmĩrĩra mateta ma ica ikuhĩ ma gũcerithĩrio kwa mbeca ici hamwe na mũigana wacio gũkorwo ũgĩkundera o mwaka. Sasa mwaka jana, last financial year, serikali ilibaki na karibu shilingi 5,000 kwa kila mtoto. Mwaka huu vile vile wamebaki na karibu shilingi 5,000, hatujapata. Ndio tunauliza hizi 9,000 tutapata lini, kwa sababu zinafanya shule kuwa na malimbukizi ya madeni. To be very honest, we are facing a lot of challenges and we really wish that probably the government even reviews the amount that the parents are supposed to pay. Arutani aya marenda thirikari gũthũrima werũ mbeca iria thirikari ĩkoretwo ĩkĩgaya nĩ ũndũ wa mahũthĩro ma arutwo, makiuga ngarama ya mũtũrĩre nĩ yambatĩrĩte, ũndũ ũrĩa wambatĩrĩtie ngarama ya mahũthĩro ma o mũthenya ma arutwo. Kawaida ikiwa bei ya bidhaa itapanda, basi pia kwa vile tuko in the same market, Sekta ya elimu itasikia uchungu, na ndio kwa maana tunasema tuanze kujimudu, tuwe tayari ya both government and parents, kwa vile ikipanda wazazi watahitajika kuja nao waongeze mgao wao wa pesa. I don't know whether we shall be able to sustain, especially those of us in boarding schools. Honestly speaking, prices of commodities, foodstuffs, maize, industrial products like sugar and the like, they are just too costly. Hamwe na mangĩ marĩa matanyĩtwo kwarĩrĩrio kĩgomano-inĩ gĩkĩ nĩ meharĩria ma thukuru cia senior secondary nĩguo gũteithĩrĩria o thukuru gũkũrana ũhoti wayo kwandandũra mathomo na nĩ mwerekera ũrĩkũ o thukuru ĩbatiĩ kuoya. Lazima tuanze kufanya mipango ya kujitayarisha ya kuhakikisha ya kuwa shule zetu ziko tayari kuchukua zile pathways ambazo ziko kwenye senior secondary, kwa vile unajua kuna pathways tatu. Sasa ni lazima tuanze kuangalia na kila mwalimu mkuu ajiangalie na shule yake, je, ni pathway gani ambayo itakuwa rahisi kwao kuweza kutosheleza. Nafikiria wakati tutakuwa na vikao na wale madirectors wetu wa education kutoka Ministry of Education wataweza kutupatia mwelekeo vile tunaweza fanya vile. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngena wa Wandũrũ. Tũgĩthiĩ na mbere, kĩũngano kĩa mabishofu wa kanitha Gatoreki kuma gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley nĩ kĩendekithĩtie thirikari ĩgacĩrithie mĩtaratara ya gũthingatithia thayũ, ũrũmwe, ũndũ ũmwe na ũiguano wa mũingĩ gĩtaro-inĩ kĩa Rift Valley mwena wa Kerio Valley. Hamwe na maũndũ marĩa mendekithĩtio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa thikabu aya na anyiti itemi ngũrani nĩ monanio ma kĩũndũire wa o mwaka, kwambĩkwo gwa tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũcio hamwe na mathukuru. Kanitha wa Gatoreki gũkũ bũrũri-inĩ nĩ wĩkuruhanĩtie na mĩhang'o ya gwetha thayũ na ũiguano wa gũtũũra gĩtarũ-inĩ gĩa Kerio Valley kĩrĩa gĩkoretwo kĩrĩ gĩtumĩro kĩa ici a mahiũ kwa ihinda iraya. Kĩaria thutha wa kĩgomano na anyiti itemi gĩtarũ-inĩ kĩu, athikabu a diocese ciothe kenda iria irĩ gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley nĩ morĩtie thirikari ĩgacĩrithie mĩhang'o ya gũcokia thayũ na ĩkuruhanie mũingĩ wa mwena ũcio nĩguo kũhukia ciĩko cia wĩici wa mahiũ ũndũ ũmwe na wĩkinaĩ mwena ũcio. Engage community, religious, political, and other opinion leaders as mediators with the goodwill of both national and county governments. These will help foster trust and create conducive environment for dialogue. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrekereirio nĩ athikabu John Bida na Henry Juma thutha wa gĩikaro kĩu, hamwe na maũndũ marĩa mendekithĩtio nĩ kũgĩa na magongona ma gũkuruhania iruka ciothe cia andũ arĩa maikaraga Kerio Valley, kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthii wa na mbere mwena ũcio, ũndũ ũmwe na waki wa macukuru marĩa makũrehe hamwe ciana kuma ndũrĩrĩ itiganĩte ithomage hamwe. This includes investing in conflict resolution mechanisms, promoting dialogue between communities, disarmament initiatives, addressing historical grievances, and fostering inclusive governance. To hold annual North Rift Peace Initiative conferences on rotational basis. Agĩthoma ndũmĩrĩri ya magavana othe a gĩtarũ kĩa Rift Valley, gavana wa Nandi Stephen Sang augĩte ihinda nĩ ikinyu rĩa kũhĩtana na arĩa othe magunĩkaga na ngũi iria ikoragwo mwena ũcio, ũndũ ũrĩa ũkindĩrirwo nĩ gavana wa Turkana Jeremiah Lomurukai. It can no longer be business as usual to continue shedding innocent blood while leaders who are benefiting, while some business operatives who are benefiting from that kind of a business along the Kerio Valley continue to live in peace, and the government continues to witness this. We need to be sincere enough so that we identify people who are causing or fueling this conflict. Whether they are well placed, whether they are in the deep states, whether they are where, they must be identified and raised and even publicly mentioned. Kĩgomano Kĩgomano gĩkĩ gĩkũrehete hamwe atongoria a gũthurwo, rũhonge rwa wathani wa matũũra, ikundi itarĩ cia gĩthirikari na andũ kĩũmbe nĩguo gwetha njĩra cia kũrehe thayũ wa gũtũũra na kũnina ũici wa mahiũ na gĩũkĩte thikũ nini tu thutha wa minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Profesa Kithure Kindiki kuga thirikari nĩ ĩgwaka kambĩ cia borithi na cia mbirarũ mwena wa Kerio Valley ũndũ ũmwe na macukuru ma kũrehe hamwe ciana kuma ndũrĩrĩ itiganĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Tũgĩthiĩ na mbere ya mbunge ya mwena wa thirikari nĩ manyũrũrĩtie mũkana wa atongoria a ngwatanĩro ya Azimio la Umoja makĩenda watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2023 ũteanĩrio ũrĩ wothe na mĩthingi ya gũkorwo ũkĩhinyĩrĩria mũingĩ wa bũrũri, makiuga Azimio no ngumo ya kĩũteti marageria kwĩyethera na watho ũyũ kuona mweke ũrĩa marĩ naguo kwendekithia mogarũrũku na kũheana mendekithia mao mbunge-inĩ matiaũhũthĩrire. Harĩ ndũmĩrĩri ciao, mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya kĩgĩna Kuria Kimani maugĩte kĩoneki kĩa Raila Odinga na aruna ake thĩinĩ wa Azimio nĩ gũthararia bũrũri ũndũ ũrĩa mategwĩtĩkĩra ũhanĩke. Mwandĩki witũ Mora Wagunya na riboti ĩno. Thikũ ĩmwe thutha wa mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga kũrutĩra thirikari mũkana wa gũthiĩ igoti-inĩ kũrũgamia watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ, atongoria a mwena wa thirikari nĩ manyũrũrĩtie mũkana ũyũ makiuga ndũrĩ hĩndĩ ũngĩkinyanĩra makĩria kuona watho ũyũ nĩ wambĩrĩirie kũrutithio wĩra honge-inĩ itiganĩte. Koguo handũ ha moke mbunge nĩguo maikie kura marege kĩrĩa mararega matarenda rĩ, matiarĩ kuo, they were not there. Na koguo gũcoka tũrutĩte wĩra ũcio wothe kuga atĩ tũteanĩrie watho ũcio wothe rĩ, it's just being dishonest na biũ aya nĩ tũrona marenda kũ destabilize bũrũri witũ. Koguo mangĩtũtiga tũrute witũ nao marute wao. Wao nĩ wa kũhũyũka mũthenya mũgima na ithuĩ matũtigĩre wĩra ũrĩa twerĩire andũ a Kenya tũkũruta gũcokia economy harĩa yatigirwo yathũkio nĩ Raila ũcio na Uhuru wa Kenyatta. Akĩaria hĩndĩ ya mũcemanio wa mũingĩ mwena wa Kamũkũnji mũtongoria wa Azimio Raila Odinga aragwetire thirikari ta gũkorwo ĩtegwĩciria mũingĩ wa bũrũri na njĩra njega. Ũndũ ũrĩa mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ Kimani Ichung'wa na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ kĩgĩna Kuria Kimani mateanĩirie makiuga Azimio nĩyo ĩtarĩ na ũmenyo wa gũkũria bũrũri. Na ngwenda gũ promise andũ a Kenya kahinda gatarĩ kũraya maũndũ mikakati ĩrĩa twĩkĩrĩte andũ nĩ mekwanjia kuona maciaro. Tũratũire twaragia ũhoro wa fertilizer, nĩ wona mbembe iria ciĩ mĩgũnda rĩu na fertilizer ĩyo. Mĩeri ĩngĩ ĩrĩ ĩtatũ mbembe ici cigũkorwo ikĩũma, ikĩthĩo, andũ makĩrĩa, mbei ya mũtu yanjie gũcoka thĩ, o ũrĩa twameraga. Koguo maya maingĩ nĩ maũndũ ma kahinda. Azimio they are just maratuĩka o ũrĩa tũmoĩ, andũ a maheni, andũ a kũ mislead the public tondũ mararĩ part ya process ĩno yothe na nginya out of the 102 clauses iria ci thĩinĩ wa Finance Act ĩno, iria marakararirie kana iria makararirie ciarĩ o igĩrĩ na icio ingĩ ciothe nĩ maikirie kura. Kũringana na ĩrĩa yarĩ itana rĩa Odinga kũrĩ mũingĩ akĩmoria matikarĩhe magoti na mũbango wa gũthararia thirikari na bũrũri, ũndũ ũrĩa mategwĩtĩkĩra ũhanĩke gũkũ morĩtie mũingĩ gwĩthemana na mĩario ta ĩno na kũrũmĩrĩra mawatho mothe ma thirikari. Gũthũkia economy kana gũ sabotage economy ti gũthondeka bũrũri nĩ kũũthũkia na andũ a Kenya ti akĩgu nĩ moĩ. Andũ a Kenya nĩ moĩ waga kũrĩha magoti ndũgakorwo ũrio atĩ Raila augire nĩwe mwene kĩũmbe mwĩ mũndũ kĩũmbe ũkũrio igoti ũregete kũrĩha nĩkĩ na hathara nĩ kũrĩ we. Harĩ ndũmĩrĩri yake Odinga ningĩ aroririe mũingĩ gwetha njĩra cia kũnyihia ũhũthĩri wa maguta ta gũthiĩ magũrũ nginya mawĩra-inĩ mao, ũndũ ũrĩa atongoria aya maugĩte no ũkorwo na kĩguni kũrĩ bũrũri ũngĩkinyanĩra no makaũteanĩria ta gũkorwo ũtangĩhotekeka kuona Akenya aingĩ maikaraga kũraihu na mawĩra mao. Kũrĩ andũ njũĩ maikaraga Moro taũni mathiaga kũruta wĩra Naikuru. Gũtirĩ hĩndĩ gũtirĩ hĩndĩ ũngiuma magũrũ kuma Moro nginya Naikuru. Kũrĩ andũ maikaraga kũndũ ta Thĩka na magoka wĩra kwendia nguo Gĩkomba. Mũndũ ũcio gũtirĩ hĩndĩ akiuma angiuma Gĩkomba athiĩ nginya Thĩka magũrũ. Koguo o matigecirie tondũ kũrĩa o maikaraga mena luxury ĩyo ya gũikara hakuhĩ na kwao wĩra koguo no ma walk. Matigecirie ũguo nĩguo Akenya arĩa angĩ mahana. Watho ũyũ wa kĩgĩna ũrĩ na icunjĩ 102 iria ciendekithĩtie mawatho ngũrani ma kũrehera bũrũri mũigana wa ciringi birioni 311 cia kũrũgamĩrĩra bajeti ya mwaka ũyũ. Noguo mũrũgamo wa thirikari wa atĩ ndĩkũũteanĩria kuona kĩhĩri gĩa tabarĩra iria Akenya makoretwo magĩtia irabatara kĩgĩna gĩkĩ. Koguo hena magoti maingĩ mũno matuĩkĩte reduce thĩinĩ wa watho ũyũ. Koguo kuga atĩ ũteanĩrio wothe nĩ kuga atĩ ona maũndũ macio mothe mena benefit icio nyingĩ nĩ matuĩka Nĩ magũteanĩrio. Koguo ũndũ ũcio ndũngĩhoteteka na tũtingĩtĩkĩra ũndũ ta ũcio. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya. Nĩ ngatho Mwaura Wagunya nĩ riboti ĩyo. Twĩtĩkĩrie twambe tũgĩikĩrie oro hanini, nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũũra-inĩ. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. Wow, that's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. You will not marry that woman. Action ya kubamba. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. Kameme TV manyitanĩire na kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Dr. Jane King'ori nĩ maragwĩtĩra a Power Packed Kesha na kĩrugũrio kĩa Bishop Jane King'ori Foundation. Nĩ Friday tarĩki 30 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 cia ũtukũ. Kĩgoco gĩgatongorio nĩ Martin Janet and the Band, Karango wa Mũraya, Shiro Ann, Chege wa Wiri na aini angĩ aingĩ. Presiding Minister nĩ Reverend Ben wa JCM. Nĩ kesha nene kanitha-inĩ wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm ũrĩa ũtongoragio nĩ Bishop Jane King'ori harĩa Donholm, Savannah kũng'ethanĩra na Oyster Estate kũrigania na Harambee Sacco. Igongona rĩrĩ nĩ rĩgagũkinyĩra ĩmwe kwa ĩmwe kũhĩtũkĩra tabarĩra ya Kĩgoco Live thĩinĩ wa Kameme TV kuma thaa 4 cia ũtukũ. Ũhoro makĩria hũra 0790 552 300. Nĩ ũgoka na mũrata. Mtoto amekula? Umempikia nini? Gomoka na Go Monthly. Shinda mamili na Safaricom. Gomoka na Go Monthly. So, unangojea nini? Buy your Go Monthly bundle and spin for a chance to win amazing instant prizes. Get on Go Monthly and you automatically enter our draw for the grand prize. That's 1 million shillings every month. Hello, you've won 1 million shillings. 1 million? Yes. Just dial star 544 hash or go to My Safaricom app kununua bundle. Spin and win. Gomoka na Go Monthly na ushinde mamili na Safaricom. Rĩtana rĩa thayũ na ũrũmwe gatagatĩ ka Kenya kũheo ũritũ hĩndĩ ya mambura ma gũkũngũĩra thigũkũ ya Idul Adha marĩa matabanirio nĩ arũmĩrĩri a ndini ya Gĩithĩramu guothe bũrũri-inĩ. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra we wĩna bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880 880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Tũgagĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa mohoro matũũra-inĩ. Ciana 2 cia ũkũrũ wa mĩaka 2 na mĩaka 10 kuma itũũra-inĩ rĩa Saina taũni-inĩ ya Kajiado nĩ ikuĩte thutha wa gũcinĩrwo nyũmba nĩ nyina mũmaciari. Gũkĩrĩkana aratabanirie ngero ĩno thutha wa kũmenya mũthuri wake nĩ ahikĩtie mũtumia wa kerĩ. Kũrerĩkana mũtumia ũcio arahingĩrĩirie ciana ici nyũmba-inĩ ĩno mbere ya kwĩhingũrĩra kana kũhingũrĩra mũtũngi wa ngasi na gũcoka kũmĩakia kũrĩa ciana icio irahĩire ũndũ itangĩrakũrĩkanire. Ona gũtuĩka arĩa marigainie nyũmba matinahota kũhoria mwaki ũyũ, nĩ marahotire kũhonokia mũtumia ũcio ena nguraro cia mahĩa cia gĩcunjĩ kĩa 50 harĩ igana. Maya nĩ matigari ma nyũmba ĩrĩa ĩcinirwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ nyina wa ciana igĩrĩ itũũra-inĩ rĩa Saina kaunti-inĩ ya Kajiado. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ mũtumia ũcio aracinĩire ciana ciake nyũmba-inĩ ĩno cia ũkũrũ wa mĩaka 2 na mĩaka 10, ũndũ ũrĩa citangĩrakũrĩkanire. Maafa ya watoto wawili wamekufa bila hatia, bila kujua chochote juu yake na ile mzozo ambao wamekuwa naye. Mimi kama mzazi, hiyo kitu imeniuma sana. Kũrerĩkana nyina wa ciana ici aratabanirie ngero ĩno thutha wa kũihũrĩrĩrwo nĩ marakara ma kũmenya atĩ mũthuri wake nĩ ahikĩtie mũtumia wa kerĩ. Sasa kitu alikuwa anatuchangaza na tuambie tu yeye anaenda, hata already amebeba vitu zake zingine, amefanya nini, anaenda. Sasa mimi na mwenzangu tukamuongelesha, tukamwambia kwa ndoa lazima misukosuko itokelezee. Maihũirwo nĩ kĩeha na kĩmako andũ arĩa marigainie nyũmba maugĩte mũtumia ũcio ũrĩa nĩ wa ũkũrũ wa gatagatĩ-inĩ arambire kũhingĩra ciana ici nyũmba-inĩ ya toro mbere ya kũhingũrĩra mũtũngi wa ngasi na gwakia mwaki ũrĩa ũrarĩrĩmbũkire kũndũ ciana irakayaga nĩ ruo ikĩenda gũtharwo kuma mwaki-inĩ ũcio. Nimeenda kuangalia nikapata moto imejaa kwa mlango, yeye mwenyewe ametoka nje, sijui alifanyaje tena akarudi ndani. Kwa hiyo saa huyu mtoto anaitwa Shanteli akalia kwa uchungu, akaniambia ki mama Jeni, naomba kuja unisaidie. Sasa sikuwa na venye naweza msaidia, mlango ya bedroom ni kama alikuwa amefunga na kifuli. Kuangalia kwa dirisha moto imeshika, gasi na nuka. Ikawa mtoto analia tu akiita jina yangu, mama Jeni kuja unisaidie, mama Jeni kuja unisaidie, lakini sikuwa na uwezo wa kumsaidia. Na saa hiyo nilikuwa tu peke yangu hapa. Nyina wa ciana ici nĩ aracokire kũingĩra nyũmba-inĩ ĩno nĩguo onake erute muoyo, ĩndĩ arĩa marigainie nĩ marahotire kũmũhonokia ena nguraro cia gĩcunjĩ kĩa 50%. Mama na baba walikuwa nagombana. Sasa tumepoteza maisha ya watoto innocent. Hii moto ingezimwa juu vijana walikuwa wamejitolea. Kama tungekuwa na zima moto, hii mambo haingetokea mahali imefika. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde kamanda wa borithi Kajiado ya gatagatĩ Daudi Loronyokwe nĩaugĩte mĩĩrĩ ya ciana ici nĩ ĩtwarirwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ thibitarĩ-inĩ wa Kajiado gũkũ nyina agĩthiĩ na mbere na kwamũkĩra ũrigitani thibitarĩ-inĩ o ũyũ kũrĩa etereirwo ahonie nguraro nĩguo akinyio igoti-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme. Riboti ya kĩeha mũno makĩria. Tũkĩcenjia riboti ĩngĩ, gwatinda gĩcanjama kĩnene ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia hĩndĩ ĩrĩa mũndũrũme ũmwe aingĩrire borithi na gũcoka kũhaimba cuma ya mũtambo wa ũkinyanĩria ya mita 100 ĩrĩa ĩrĩ ceceni-inĩ ĩno. Kũrerĩkana atĩ mũndũrũme ũyũ agũthiĩte ceceni-inĩ ĩno ya borithi gũteta nĩ ũndũ wa mathĩna marĩa mamũgũmĩire na marĩa maumanĩte na kwambatĩra kwa ngarama ya mũtũrĩre, na thutha wa kuona ndarateithĩka atua itua rĩa kũhaimba cuma-inĩ ĩno nĩguo erute muoyo. Mwandĩki witũ Francis Mwangi wa Wawĩra na riboti ĩno. Kwa ihinda rĩa mathaa 8 borithi hamwe na mũingĩ wa Nyahururu ũgomanire ceceni-inĩ ĩno thutha wa gũtũngwo nĩ kĩũndũ matakwĩrĩgĩrĩire na kũrĩa mũndũrũme ũmwe ahaimbire cuma ya mũtambo wa satellite ya mita makĩria ya 100 igũrũ. Borithi hamwe na aikari o mũndũ akĩgeria kũmwarĩria na kũhorohia ngoro ya mũndũrũme ũyũ nĩguo magerie gũthara muoyo wake makĩenda ahũrũrũke na thayũ. Mũndũrũme ũyũ wa kũiguĩkaga agĩkaya ng'aragu hamwe na mathĩna mangĩ marĩa mamũgũmĩire mũtũrĩre-inĩ wake na marĩa augĩte nĩmo mamũtindĩkĩrĩirie ende kwĩruta muoyo na njĩra ĩno ya ruo. Twarĩkanĩire no gũtirĩ kĩrĩko gĩathiĩ na mbere. Rĩu mũndũ nĩwona ũrĩa mũrũ wa maitũ mũthuri ũrĩa nĩ arona mweri ũmwe wĩkinya bũrũri nĩ wathira, koguo ena ũma wake. Mũtugo augire nĩ ũkũgũa, ndũrĩ wagũa. Ndũtige gũtũcokia thĩna-inĩ. Haya, mũndũrũme ũyũ ĩ harĩa igũrũ rĩ, ũrĩa ĩ harĩa igũrũ ũcio arenda mũtu ũgwe na maguta, nginya maguta matimaragwa. Aikari arĩa meyoneire gĩcanjama gĩkĩ matarĩirie ũritũ wa ngarama ya mũtũrĩre nĩguo ũcũngĩrĩirie andũ aingĩ kwĩhĩrwo nĩ ũingĩ wa meciria nginyagia gũkinya handũ ha gũtacũkia ikinya ta rĩrĩ rĩa magigi. Thĩna wake nĩ mũtu, ĩĩ mũtu ũgwe, mũtu wagwa basi onake nĩ akũgwa hau, nĩ kũharũrũka akũharũrũka, koguo indo ciothe iharũrũ. Rĩu ona maguta, ona nguĩte mũndũ ũmwe kuma rũcinĩ, kuma rũcinĩ nguĩte 100, Na atĩ nĩmo maica rĩu igana rĩu ndingĩrora mũtu gwakwa nyũmba niĩ ciana ciakwa irĩ ngira We ona cai nĩnyuĩte? Ona cai ndinyuĩte. Aikari maugĩte kwaga mweneni wa kũhingio gwa ciĩranĩro cia thirikari ya President cia kũhũthĩria andũ ngarama ya mũtũrĩre nĩguo ũndũ ũrĩa ũramararaka na kũhinyĩrĩria akenya a kĩrathi kĩa thĩ na njĩra nene. Rĩu tiga nĩ Ngai ũtũteithĩtie tũkona waru tũrarĩa na gũkũ rĩ, nĩ ũrabondi kũrĩa mũtu gũkũ. Mũtu ũtuĩkĩte nĩ kĩndũ special, nĩ ta cabaci 1960. Yeah? Mũthia mũthia mathaa-inĩ ma hwaĩ-inĩ mũndũrũme ũyũ nĩahotire kwarĩrio na kũiguithio nĩagũteithio na kũrĩa ahũrũrũkire o kahora ũndũ ũyũ ũgĩtiga andũ mamakĩte na njĩra nene. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma ceceni-inĩ ya borithi ya Nyahururu kaunti-inĩ ya Laikipia niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Tũgakĩhoka mũndũrũme ũcio nĩ egũgĩteithĩka na akĩone bata wa mũtũrĩre handũ ha gũkĩruta muoyo na arĩa makĩrĩ hau makĩmũnyitĩrĩre na kũmwarĩria. Arũmĩrĩri a ndini ya gĩithĩramu nĩ manyitanĩire mahoya-inĩ ma gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha ũmũthĩ icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma rũcinĩ rwa ngũriũrio, aithĩramu mekuonekaga icigo ngũrani cia bũrũri merekeire mĩthigiti-inĩ nĩguo kũnyitanĩra mahoya-inĩ ma ũkũngũĩri wa thigũkũ ĩno. Na ta ũrĩa mwandĩki witũ Gĩtaũ wa Wanjikũ aratarĩria mwena wa gĩcũa-inĩ nĩkuo mambura maya ma kũnyitĩire thing'a kuona nĩkuo gũkoragwo na ũingĩ wa arũmĩrĩri a ndini ya gĩithĩramu. Kwambĩrĩria mathaa-inĩ ma kĩroko gĩa tene arũmĩrĩri a ndini ya gĩithĩramu nĩ mambĩrĩirie gwĩkinyia mĩthigiti-inĩ ĩtiganĩte nĩguo gũkũngũĩra thigũkũ ya Eid al-Adha. Hĩndĩ ya mambura maya atongoria a ndini ĩno nĩ maikirie ihoya rĩa kũrũmbũiya andũ arĩa matehotete na mũno makĩria ihinda-inĩ ta rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩthiĩte na mbere na kwambatĩra. Leo ndio siku ya kuwakumbuka maskini. Utaona malengo makubwa tumeambiwa tuchinje kwenye siku hii. Saidie maskini, mafukara, wasiojiweza, watembelee wagonjwa, watembelee maiti walioko makaburini, waombee dua. Kaunti-inĩ ya Isiolo ahunjia na atongoria nĩ mathingatire thayũ makĩria mũhaka-inĩ wa Isiolo na Garissa kũrĩa haro cia kĩndũrĩrĩ cicũngĩrĩirie ikuũ, aikari makĩorota ateti nĩ kũgayũkania mũingĩ na kwaga ũrũmwe. Leo tumefurahi sana, tumeungana na jamii zetu zote ambao wako Isiolo. Leo tunataka tuombe ya kwamba Isiolo iwe na amani. Hii mambo ya fujo fujo ambayo tunavamiwa ikome. However much we deploy the security personnel in this county, kama hakuna hiyo political goodwill between the leaders, the neighboring leaders and this county, hakuna mahali tunaweza fika in terms of kukuwa na usalama. Ihinda ĩno rĩu mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya ahunjia a gĩithĩramu Imam Sheikh Ibrahim Kabale nĩ agĩire kĩene mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtĩtio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga akĩhinyĩrĩria bata wa gũthingatithia thayũ wa bũrũri. Hii serikali bado changa, tunataka serikali hii ijengeke. Kwa hivyo hii masala sisi hatujui sana, sisi tunajua tu kwa mbali, hatujui sana ni nini hasa. Kwa hivyo tunaomba watu wasibite mabaka, wasiharibu mali ya watu, wasibite tu mabaka. Kaunti-inĩ ya Migori ahunjia na atongoria nĩ makũmithirie mbunge ya gĩbũrũri nĩ kũhĩtũkia watho wa kĩgĩna ũrĩa moigĩte nĩ ũkũritũhia ngarama ya mũtũrĩre. Shida sasa watu wanataka kufikiria tu wewe, tutafute tu namna ya kuishi, tulime mahindi na muhogo, tuishi hapa reserve, lakini mambo wanasiasa waachane naye. Hawa ni mashaitani na wanalana na hakuna yote atakuaminika. Na kaunti-inĩ ya Uasin Gishu mũnini wa gavana John Bororot nĩ orĩtie ahunjia kũnyita itemi harĩ kũhũrana na njohi na ndawa cia kũrebia iria cithiĩte na mbere na kũnyamaria mbeũ njĩthĩ. Alcohol and drug is something that can do harm to our youth, and some of them may be very difficult to reverse. Mambura o ta maya nĩ mahanĩkire kaunti-inĩ ya Meru gũkũ wakiri Suleiman Kiogora akĩũria akenya mathingatithie thayũ ona thengia wa ũritũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũgũmĩire bũrũri. Kama hapa Meru tunakaa is a cosmopolitan area, tuko na Waislamu, tuko na Wakristo. Kwanza Wakristo ndio wengi hapa, so tunasherehekea nao ili pia maanake ile dini ni kitu ambayo inafaa ilete watu pamoja. Mahoya ma Eid al-Adha mahanĩkaga arĩ kĩririkano kĩa wathĩki wa mũnabii Ibrahim kũrĩ Allah nĩ gwĩtĩkĩra kũruta mũrũwe Ishmael ta igongona na nĩ wathĩki wake Allah akĩmũnengereria mbũri ya igongona. Na kũrĩ aithĩramu Eid al-Adha nĩ kuga mambura ma igongona. Ngĩribotera Kameme TV, njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ. Aya nä twakĩrĩkia gũgĩtiriha mohoro maitũ marĩa tũgũkũharĩirie ma mohoro matũra-inĩ mathaa-inĩ maya. Tũkĩrĩ na mangĩ maingĩ thĩinĩ wa mũtambũrũko-inĩ witũ wa mohoro thaa 3 na Kĩmani wa Ngũnjiri. Tũgagĩkwendithĩria wĩroreri mwega wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra na hwaĩ-inĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a, tuma na Nyambura wa Wamũca. Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience. Grade 1 to Class 8 learners are taught by expert teachers live on video. For only 120 Kenya shillings per class, your child gets to experience the best online education. Don't be left behind. Download Mwalimu Plus app and start learning. Coming soon, an all-new Focus on Africa with me, Waihiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every weekday with deeper analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world. We, mimi naenda kwa Dhahabu kuchukua loan ni buy nduthi yangu. We! Nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. Manze, logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Ha, pia sisi mama wa chama tunapewa loan na Dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu, malipo ni nafuu. Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Ũtari wa mũciari nĩ ũrabatarania tabarĩra-inĩ ĩno. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra we wĩna bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ.